The men and women who will serve in the cabinet of the Republic of Kenya by God's grace. President kwanĩrĩra ndundu ya maminista ĩrĩa ekũhũthĩra gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Minister for Agriculture, Livestock and Livestock Development, the Honorable Franklin Mithika Linturi. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwamũkĩra ituru iria nyingĩ mũno ndundu-inĩ ya maminista. Akenya kwĩharĩria gũcoka ithurano-inĩ inya nini kũrũmĩrĩra kwamũrwo gwa ateti. Borithi kwanjĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa wakiri Paul Gicheru. Nimeshinda 1 million bonus kwa jackpot mbao. Hii pesa nimepangia kununua shamba na kulipia kwa watoto school fees. Desturi ya shabiki ni kuwa tuko na low stakes na maximum bonuses. Na cemania na mũhotani wa ciringi milioni 1 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa shabiki.com. Cokeri ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa 27, mũthenya ũrĩa President William Ruto anarire ndundu yake ya maminista, na nĩ tũkũmenyithia na njĩra ndikĩru igũrũ rĩgiĩ arĩa mamũrirwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambeini. Hamwe na macio tũrĩ na mangĩ marĩa tũkũharĩirie. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui na nĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na mohoro maitũ tũkũmanjĩrĩria kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. President William Ruto nĩanĩrĩire ndundu yake ya maminista 21, minista ũmwe mũnene na atarani erĩ. Simon Chelugui ũrĩa ũratungataga thirikari-inĩ ya ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta nowe tu ũcokete thirikari-inĩ ya Ruto arĩ ta minista, nake Monica Juma acokete gĩturwa-inĩ kĩa mũtarani wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Gathoni wa Njihia no atũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩno. Akĩharĩria kwanĩrĩra ndundu yake ya maminista, President William Ruto agĩte na gĩikaro na maminista arĩa maratungataga thirikari-inĩ ya ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta. Othe nĩmekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩ kĩa mbere kũrĩ President Ruto kuma ehĩtithio kĩrĩa kĩhanĩte ta ndaraca ya wathani wa kana na wa gatano. Thutha wa kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ ministry ciothe, President Ruto anĩrĩire ndundu yake ya maminista, aingĩ ao arĩa thiriti yake ya hakuhĩ arĩa makoretwo nake thabarĩ-inĩ ya gwetha ũtongoria. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Ũrĩa ũrarĩ seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki athukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, nayo ministry ya kĩgĩna yendekithio kũrũgamĩrĩrwo nĩ Njũgũna Ndung'u ũrĩa warĩ gavana wa bengi nene hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki. Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir, Minister for Youth Affairs, Sports and Arts Honorable Ababu Namwamba. Mũmbunge wa Garissa taũni Adan Duale endekithĩtio kũrũgamĩrĩra ministry ya ũgitĩri wa mĩhaka, nake ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria arũgamĩrĩre ministry ya wonjoria. Ministry ya barabara ĩhokeirwo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ya mĩgũnda ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Mwangi Njerũ, ya ũrĩmi ĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ seneta wa Meru Mithika Linturi, Susan Wafula atongoria ya ũgima wa mwĩrĩ, nayo ya gĩthomo ĩkorwo rungu rwa Ezekiel Machogu. Akĩanĩrĩra maminista maya, President Ruto oho Nĩanĩrĩire atarani ake honge-inĩ igĩrĩ, ya ũgitĩri ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Monica Juma na ya ihoto cia atumia ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Harriet Tigai. President William Ruto anĩrĩire ndundu ya maminista marĩa etĩkĩtie mekũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari yake, na rĩu kĩrĩa gĩgwetererwo nĩ gũthũrimwo kwao nĩ mbunge nĩguo mambĩrĩrie wĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Igũrũ rĩa gũteithĩrĩria President William Ruto wĩra-inĩ wake, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahetwo mawĩra marĩa arerutaga mũgarũ na ũrĩa kwarĩ thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta, rĩrĩa mũnini wa President arutaga wĩra tu ũrĩa agaĩirwo nĩ President. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nake ahetwo gĩturwa gĩa Chief Minister, ũmwe wa mawĩra make arĩ gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩ ciahingia matanya ma thirikari. President William Ruto nĩ augĩte angĩkaiyũkia wathani nĩ akahe mũnini wake wĩra ũrĩa ũtakahĩngĩcana na wa honge ingĩ kĩĩranĩro kĩrĩa ahingĩtie. Kũhĩtũkĩra watho ũrĩa President Ruto arekereirie na ũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ na mawĩra ma gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia ministry ciothe na gũtigĩrĩra ministry nĩ ciahingia mawĩra marĩa maiguanĩirwo ndundu-inĩ ya maminista. Nĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩrĩa ĩratabarĩra mĩhang'o ya kũgaĩra thirikari cia matũũra mbeca IBEC, ĩrĩa ona President William Ruto arĩ chairman wayo rĩrĩa arĩ mũnini wa President. Mũnini wa President no arĩ na wĩra wa gũteithĩrĩria commission cia thirikari iria ciĩrũgamĩrĩire kwaranĩria na thirikari nene na nginya kũnyabara na gũthũrima ũrĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya thirikari nene ĩratabanio. My good deputy Rigathi Gachagua, who I have a lot of regard for standing with me and working extra hours and being part of my support team. And now, by God's grace, he is the Deputy President of the Republic of Kenya. As I promised, my deputy is going to be a very busy person. Musalia Mudavadi ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ANC nake nĩahetwo gĩturwa gĩa Chief Minister o ta ũrĩa erĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Arĩ na mawĩra mana marĩa nĩ gũteithĩrĩria President na mũnini wake gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩ ciahingia maũndũ marĩa maiguanĩirwo ndundu-inĩ ya maminista, gũthũrima hamwe na ũnyitanĩri na ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ ũrĩa mĩbango na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩratabanio bũrũri-inĩ, kwaranĩria na kũbanga na atongoria a Kenya Kwanza mbunge-inĩ cierĩ na gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũkia na mathondeka mawatho marĩa megũteithĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo na gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩ ciarutithania wĩra irĩ hamwe. That office is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President. Mudavadi nĩ egũthiĩ mbere ya mbunge gũthũrimwo mbere yake kwanjia wĩra, no mũnini wa President ndekũbatara gũthũrimwo nĩ mbunge tondũ athurirwo hamwe na President Ruto. President augĩte atĩ athathaũrĩte mawĩra ma obici ici cierĩ nĩguo itikahĩngĩcane kana cianjĩrĩrie gũthima na icoka cia uge thirikari-inĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kũmũikĩria kura iria nyingĩ. President William Ruto akĩanĩrĩra ndundu yake ya maminista atongoria 7 nĩ maamũrĩtwo kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũtongoria ministry itiganĩte. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩaratarĩria. Kwamũrwo kwa ndundu ya minista nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi gũkĩte kũrĩ kwa mwanya kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kuona gatagatĩ-inĩ ka minista 22, minista 7 hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũnene wa watho na mwandĩki wa ndundu ya minista maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũtaratara-inĩ wa iturwa na mabinya macio ũkĩambĩrĩrio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa umĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, acokereirwo nĩ Professor Kithure Kindiki Ũrĩa warĩ seneta wa Tharaka Nithi na rĩu nĩwe ũrĩtongoragia ministry ya ũgitĩri. Ministry ya ũrĩmi ĩnengeretwo ũrĩa warĩ seneta wa Meru Mithika Linturi, nayo ministry ya maĩ ĩkabeo mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, gũkũ ministry ya wonjoria ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi nene ya bũrũri Njũgũna Ndung'u nĩwe rĩu mũterebi wa ministry ya kĩgĩna, gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Nyandarua Mwangi Njerũ agĩtuo minister wa mĩgũnda. Rebecca Miano ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima KenGen nĩwe wamũrĩtwo ta minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Justin Muturi ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya bũrũri rĩu nĩwe ũtuĩtwo mũnene wa watho. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ĩno nĩ mwandĩki wa ndundu ya minister Mercy Wanjaũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa maminista arĩa mabetwo ministry iria igweta thirikari-inĩ marũgamĩrĩire makĩria ma aikia a kura milioni 3 arĩa maikĩirie William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Mara ingine tena Tũreho harĩ riboti ciĩgiĩ ndundu ya minista wa mũrani wa iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ndundu ya maminista. President William Ruto nĩonekete kũhe ũritũ wa mwanya mĩeke ya atumia kĩranĩro-inĩ kana kĩranĩro kĩrĩa arutire hĩndĩ ya kambĩini. Gatagatĩ-inĩ ka minista arĩa Ruto amũrĩte, atumia nĩ magunĩkĩte na mĩeke ĩtanyihĩire 7 thĩinĩ wa ministry itiganĩte, oro hamwe na kwamũrwo kwa amwao tandĩki na nginya atarani ofici-inĩ iria irĩ na hinya na uge. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Ihinda rĩa wamũrani wa maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto rĩretereirwo na mĩtũ nĩ atumia arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũritũ wao nĩ waiguĩka ũtongoria-inĩ, kuona kana Ruto nĩ akuonania ndariri cia kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa gũthukĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mĩeke ministry-inĩ itiganĩte kũrĩ atumia. Ndeto ĩrĩa yumĩrĩtie ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa wamũrani wake ministry-inĩ itiganĩte. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Mũthiũrũrũko-inĩ wa kambĩini ciake, Ruto arathing'agĩrĩria gũthukĩrĩra ũritũ atumia na kũmahe hinya kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa gatiba ya mwaka wa 2010. Na ona gũtuĩka ndathurire mũtumia arĩ mũtirithania wake, namba ya magavana na ambunge arĩa mathurĩtwo thirikari-inĩ yake ĩkĩrĩte ĩrĩa yanathukĩrwo atumia thirikari-inĩ ciothe iria cianathana. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Muthoni Wahome. Wamũrani-inĩ wa ndundu njerũ ya maminista, icoka cia atumia ciũmbĩtwo nĩ maminista 7 atumia arĩa mathurĩtwo ministry-inĩ itiganĩte, arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akĩamũrwo ministry-inĩ ya maĩ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akĩamũrwo ta CS ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Rebecca Miano athukĩirwo ministry ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro, Roslida Tuya agĩthukĩrwo ministry ya marĩa matũrigicĩirie, Penina Malonza ministry ya ũgendi, Florence Bore ministry ya wĩra, nake Susan Nakhumicha Wafula akĩhokerwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mĩeke-inĩ ĩngĩ ministry-inĩ itiganĩte, Ruto amũrĩte Mercy Wanjaũ ta mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista, Monica Juma aheane ũtarani ministry-inĩ ya ũgitĩri, na kuo ũtarani-inĩ wĩgiĩ ihoto cia atumia, ũrũmbũyania naguo nĩ Harriet Chigai ta mwandĩki. Atongoria amwe makumana na gũtiganĩra mĩeke ĩrĩa marathukĩirwo ta ya ũmbunge na wamũrani kũmetĩkĩria kũrika wabici-inĩ ici njerũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Hamwe na arĩa President William Ruto amũrĩte ndundu-inĩ yake ya maminista nĩ arĩa marathurĩtwo gũtungata iturwa-inĩ itiganĩte icigo-inĩ mwanya mwanya, ũguo kuga atĩ kana nĩ gũgũkorwo na ithurano nini icigo-inĩ iria mararũgamĩrĩire. Hamwe na kũrĩa gũgũtabana ithurano nini nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara thutha wa Alice Wahome kwamũrwo ministry-inĩ ya maĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kwanĩrĩrwo kwa ndundu njerũ ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kũhingũrĩte kĩharo kĩa ũteti na kambĩni icigo-inĩ imwe iria kũrĩ na iturwa itigĩtwo theri thutha wa arĩa maracikarĩire gũthukĩrwo mĩeke ndundu-inĩ ĩno. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a waya gũcoka irebe-inĩ gũthura mũmbunge mwerũ thutha wa Alice Muthoni wa Home ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwa matĩna matatũ gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa maĩ. Ithurano o ta ici nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township thutha wa mũmbunge Aden Duale gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri. Duale akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto na nĩ atungatĩte ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya 12. Ithurano ici nini no ikũhutia kaunti ya Elgeyo Marakwet, mũingĩ wakuo gũbatara gũcoka irebe-inĩ gwetha seneta gĩturwa kĩrĩa kĩaya gũtigwo theri. Kipchumba Murkomen akindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩrĩa athukĩirwo kĩa minista wa barabara na ũkui. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũbatara gũcoka riko kwamũra mũndũ ũngĩ aihũrie ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ Soipan Tuya ũrĩa rĩu ũthukĩirwo gĩturwa kĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa andũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Bungoma monekete magĩitĩra mataũ seneta wa kaunti ĩno gĩturwa kĩrĩa gĩtigĩtwo theri kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Moses Wetangula akĩiyũkia gĩturwa gĩa spika wa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. President William Ruto nĩ athukĩtie komanda wa thukuru wa ũrutani wa kĩganjo Japheth Koome atuĩke mũnene wa borithi, na President augĩte atĩ nĩ etĩkĩrĩte ihoya rĩa Hillary Mutyambai rĩa kũhoya rũtha rwa ndwari kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte ũtungata-inĩ wake rũhonge-inĩ rwa borithi. President no amũkĩrĩte ihoya rĩa gũtiga wĩra rĩa mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti na agatha commission ya motungata ma rũhonge rwa borithi yanjĩrĩria mũbango wa gwetha mũtongoria mwerũ wa rũhonge rũrũ Toria Waweru wa Nyambura aratarĩria. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave, consideration of his service to our nation and his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Riboti iria ciothe ihutanĩtie na ndundu ya maminista ĩrĩa yanĩrĩirwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ President William Ruto. Ndundu ĩyo rĩu nĩyo ĩkũmũteithĩrĩria kũhingia kĩoneki kĩrĩa erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini mbere na nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tũkũmenyithia imwe cia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are no enough bins in the city. T stands for tech, tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment, as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna coconut milk na ũkĩ. Coconut milk nĩ yagĩragia ngothi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgucũka kwayo na ĩgakorwo ĩrĩ na ũgunyi wayo. Geisha long lasting family soap. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Ĩ gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Pepsodent nĩ moĩ atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana 2 nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra e mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Gũ-smile kwĩ bata. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ ko ataiguĩte ndagma mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1 ũrĩa makutano thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kwĩ na ũmenye o ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ nĩ kwanja mũtwĩra arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Bei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni tothi. Usiweke winning streak yako on break hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tũcokereria oro rĩngĩ tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ athukĩtio Gũikarĩra gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ, President William Ruto akĩanĩrĩra ndundu yake ya maminista. Kindiki athukĩirwo gũtongoria ĩmwe ya ministry iria nene mũno bũrũri-inĩ, kwĩhokerwo ũgitĩri kana akĩhokerwo ũgitĩri wa mamirioni ma andũ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩihũria iratũ cia ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Maitho mothe ma akenya megũkorwo mamwerekeire kuona egũkorwo agĩtwarithia rũhonge rwa borithi na njĩra ĩtariĩ atĩa. Mwandĩki witũ wa mohoro ũĩkaine ta Mwangi wa Maina nĩaratarĩria. Tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, asante sana. Tarĩki 19 mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kathanwa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ kwa President William Ruto oririe Professor Abraham Kithure Kindiki atiganĩrie mĩeto yake ya ũgavana na kũmũteithĩrĩria na kambeini agĩetha gĩturwa kĩa ũpresident. Si anatosha tufanye kazi katika kiwango ya kitaifa? Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Kindiki arĩ na matanya ma gũtuĩka mũnini wa president na arĩ ũmwe wa arĩa magwetagwo mũno, no akĩrĩkĩrĩria namba 2 thutha wa William Ruto gũcagũra Rigathi Gachagua. Thutha ũcio Kindiki arĩirie nyũmba cia mohoro na kuga gũtirĩ wĩra wa thirikari ekwenda na egũcoka ikinya rĩmwe thutha kuma siasa-inĩ. I've taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. Thutha ũcio ona onekete ta arĩ mũrakaru, President William Ruto acokire kũmuonera ta agent wake mũnene gĩthurano-inĩ kĩa president. Under the leadership of William Ruto, we will strengthen. No ndũgũ ya Professor Kindiki na President Ruto mamĩmatĩtie tene, akĩmwĩra eyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana na kwaga kũmũthura ta mũnini wake he ũrĩa Ruto oĩ. Rĩu Kindiki nĩwe wĩhokeirwo ũgitĩri wa mamirioni ma akenya. Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki. Abraham Kithure Kindiki aciarirwo mwaka-inĩ wa 1973 itũũra-inĩ rĩa Irũndĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, arĩ mwana wa gatano gatagatĩ ga ciana 9. Kindiki ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa Irũndĩ-inĩ atanathiĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Tharaka, na thutha ũcio akĩingĩra thukuru-inĩ wa imwana wa Lenana. Kindiki nĩ erirĩirie gũthomera watho na akĩingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi mwaka-inĩ wa 1998 kũrĩa ahĩtũkire na agĩcoka kũmbũka nginyagia bũrũri-inĩ wa South Africa kũrĩa athire kuongerera gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ya Pretoria. O yunivasĩtĩ-inĩ ĩyo Kindiki nĩ ahumbirwo thũmbĩ ya PhD ya watho mwaka-inĩ wa 2002. Kindiki acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa athomithirie watho yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi na Nairobi gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2002 na 2005 atanaingĩra siasa-inĩ. President Mwai Kibaki nĩwe wacomorire Kindiki kuma kĩrathi kĩa watho na kũmũtua mwandĩki wa ũiguithanio commission-inĩ ya NCIC kũrĩa atigire wĩra thutha wa thikũ 100. Kindiki arĩ ũmwe wa kĩhĩri kĩa mawakiri ya President William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2011 na 2015. Ndũgũ gatagatĩ ka Ruto na Kindiki yaya gũkorwo nĩyo yamũcũngĩrĩirie kũingĩra ũteti-inĩ na magũrũ make merĩ. Kindiki nĩ anyitire itemi inene harĩ kwandĩka katiba na manifesto ya kĩama kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2013, na thutha ũcio akĩanĩrĩra mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũteti kũrĩa athurirwo ta seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Kĩama kĩa Jubilee gĩacokire kũmũcokeria ngatho na kũmũhe gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ seneti-inĩ ya mbere kũrĩa atungatire kinya mwaka wa 2017. Kindiki acokire o kuo rĩngĩ na agĩthurwo ta seneta wa Tharaka Nithi itĩna rĩa kerĩ, nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩkĩmũhũrĩra ndebe gũtuĩka mũnini wa spika. Atungatire gĩturwa-inĩ gĩkĩ nginya mwaka wa 2020 atanahagũrwo thutha wa kĩama kwaga mwĩhoko nake, thutha wa ndũgũ gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto gũkobobana na Kindiki agĩthiĩ mwena wa Ruto. We believe Uhuru Kenyatta as our leader has done well, except that for the last few years of his administration, a few people have captured the state and misused his name. Kindiki ũrĩa ũranyitire itemi inene harĩ kwandĩka manifesto ya Kenya Kwanza na ngirimiti ya ũigana wa ngwatanĩro ĩno, no aranyitire itemi inene harĩ cira wa gĩthurano kĩa president kũrĩa we na mawakiri angĩ mararũĩrĩire ũhotani wa President William Ruto. Rĩu nĩ ihinda rĩa Kindiki gũkũngũĩra na gũkenerera matunda ma wĩra wake na oho gũtungatĩra mũingĩ ministry-inĩ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩkuĩte ũritũ mũingĩ mũno bũrũri-inĩ, makĩria ma Akenya mirioni 50 makĩiga mwĩhoko wa thayũ na ũgitĩri wa bũrũri moko-inĩ ma Professor Abraham Kithure Kindiki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria rĩu nĩwe minista wa iganda, wonjoria na ũigithia. Kuria ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri athukĩirwo ministry ĩrĩa President William Ruto akoretwo akĩrĩra onjoria nini atĩ nĩ mekũgunĩka na ngombo cia gũkĩria biacara ciao. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thutha wake kwaga kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria rĩu nĩwe minista wa iganda, wonjoria na ũigithia. Ministry ĩno nĩ ĩcenjetio hanini tondũ nĩ yeheretio thathayatĩ na kuohithanio kuma biacara nini nginyagia ũigithia. Minister for Trade, Investment and Industry, the Honorable Moses Kuria. Nĩyo ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini kĩa mũigana wa birioni 50 kĩrĩa president ahũthĩrĩire kuha gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩa gũkũria ũtonga wa kuma na thĩ kwambatĩra. Kĩgĩna kĩu kĩrĩgayagwo bajeti-inĩ ya o mwaka. President akoretwo akiuga kĩgĩna kĩu gĩkũguna Akenya kuma icigo ciothe cia ũmbunge 290 arĩa marĩ sako-inĩ na thathayatĩ-inĩ, ngombo iria marĩcokagia na njoherera nini. Rĩu Minister Moses Kuria ũrĩa ũhĩgĩire maũndũ-inĩ ma economy nĩwe ũgũcũthĩrĩrio nĩguo gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũkiumana na wonjoria nĩ wagacĩra, nacio iganda iria nyingĩ ciakuire ta cia ũtumi wa nguo na ũthondeki wa indo nĩ cierũgamia nĩguo bũrũri ũkahota gũtwara indo nginyagia nja wa bũrũri. Ningĩ Kuria nĩ ehokeirwo kũrehe aigithia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩhũthagĩra iganda icio iria igũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Mbere ya Moses Kuria kũingĩra ũteti-inĩ, arutaga wĩra na bengi cia nja na rĩu ũgĩ na ũrata ũrĩa anathondeka mabũrũri-inĩ macio agĩtanywo gũteithĩrĩria na gũkũria bũrũri naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Taba tuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi tũkũmenyithia imwe cia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Maabithaa a ũtuĩria nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa wakiri Paul Gicheru ũrĩa wathitangĩirwo mahĩtia ma kũhaka aira cira-inĩ wa President William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC. Gicheru arakorirwo akuĩrĩire mũciĩ gwake mũthenya wa ira mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, na mwĩrĩ wake ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. O kuma muthenya wa ira rĩrĩa gĩkuũ kĩa wakiri Paul Mucheru kĩrahanĩkire, norĩo maabithaa a ũtuĩria maranjĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ, na kĩroko kĩa mũthenya wa kerĩ ũthuthuria ũyũ no ũratwarithio na mbere mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen. Mũriũ wa Gicheru ũrĩa ũrerĩkana ararĩ na ithe hĩndĩ ya gĩkuũ gĩake, nake arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ o rĩu, na no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Madam President, for the record, I plead not guilty. Wakiri Paul Mucheru arakoretwo athitangĩirwo mahĩtia ma kũhaka na kũguoyohia aira cira-inĩ ũrĩa wateanĩirwo ũrĩa wang'etheire President William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC mũciĩ-inĩ wa Hague, na cira wake wahingũrirwo kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Hii mambo ya Hague venye ilikuja, aliwekewa vikwazo, hakuwa anakuja often Eldoret. Siku ile alishinda Hague ndio alijenga hii plot. Hata na ingine amemwaga mawe, alitaka kuja jenga ghorofa. Thutha wa gĩkuũ gĩake kwanĩrĩrwo, maabithaa a borithi hamwe na andũ a nyũmba yake maragomanire mũciĩ gwake na kũiyũkia mwĩrĩ wa Gicheru ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mocarĩ-inĩ ya Lee. Mimi nataka apelekwe apasuliwe waone ni nini. Kuona mtu anaanguka tu bure hivyo sio rahisi. Sio rahisi. Na kukua mgonjwa sio rahisi. Kuna kitu alipewa. Kwa sababu on Friday tuliongea naye, last Friday. Nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia ako mzima na hana shida. Akaniuliza mnaenda kuona mama? Nikamwambia tunaendanga. Ndugu yetu hakukuanga na maneno mingi. Kuri mweri wa 6 mwaka uyu, mwena wa thitango na uria uratetera ni maneanire macokio mao kuri igoti riri, no igoti ritirakoretwo rĩarekereirie itua rĩarĩo rĩgiĩ mwerekera wa cira wa Gicheru. Chamber would now retire and We retire to do our deliberation as required of us under Article 74 of the Rome Statute. So the hearing is adjourned. Macokio-inĩ make Gĩcerũ arorĩtie igoti rĩteanĩrie thitango iria imũng'etheire. Rĩrĩ mwena wa thitango ũrorĩ igoti rĩtũme Gĩcerũ oneke arĩ na mahĩtia cira-inĩ wa thitango 8 iria imũng'etheire. Kũrĩ mwaka wa 2016 acirithania igoti-inĩ rĩa ICC nĩ mateanĩire cira ũrĩa wang'etheire President Ruto, makiuga ndarĩ na cira wa gũcokia na atĩ cira wake wathogetwo nĩ mĩrũgamo ya ũteti na kũguoyohio kwa aira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Tũkĩre riboti ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Thirikari nene nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari cia matũũra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kaunti-inĩ imwe cia gĩtarũ kĩa Rift Valley thutha wa maabithaa 8 a GSU kũũragwo nĩ aici a mahiũ. Mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na magavana 6 a kaunti iria ciĩhĩrĩirwo, kwa mũhiano kaunti ya Turkana, Laikipia na nginya Pokot ya ithũĩro. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atabanĩtie mũcemanio na gavana kaunti 6 iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria nĩ kaunti cia Turkana, Laikipia, Pokot ya ithũĩro, Baringo, Samburu na Elgeyo Marakwet. Nobody, no Kenyan has the right to take the life of another. No Kenyan has the right to destroy property belonging to another person. The Constitution is very clear that life is sacred. We have sufficient laws to deal with these matters. What has been lacking is the political goodwill. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ abithaa a borithi marũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wao wa ihinda na komanda wa borithi cia GSU kũrĩa Rigathĩ amenereirie tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ icio na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na gũtharara kwa mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ, kũrĩa ongereire atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩharĩrĩirie gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ. And I want to assure you that President William Ruto has a commitment that he'll apply his office and what goes with it to ensure that peace and security is restored and people can go on with their economic activities without hindrance, children can go to school without fear, and the people of that area can know peace. Na kuona riboti ya tharĩkĩra ya mũthia ĩrĩa yumĩririe kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa abithaa 8 a GSU maratharĩkĩirwo na kũũragwo nĩ aici a mahiũ, rĩu Rigathĩ nĩorĩtie atongoria a kaunti ĩyo o hamwe na aikari matikoe watho moko-inĩ mao makĩgeria kwĩrĩhĩria amu ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria tharĩkĩra o hamwe na ikuũ makĩria. I ask the leadership of Turkana County and the people of Turkana equally to be calm and to restrain themselves so that we are able to make progress. Na kwandĩka wĩra abithaa a mũhohio arĩa thirikari nene ĩkuoya na kũmabundithia wĩra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri tũgũcokia ikinya rĩmwe na thutha tũkũmenyithia na njĩra ndikĩru riboti tũgũkũhutĩirie. President William Ruto nĩ athukĩtie komanda wa thukuru wa ũrutani wa kĩganjo Japheth Koome atuĩke mũnene wa borithi. President augĩte atĩ ningĩ nĩ etĩkĩrĩte ihoya rĩa Hillary Mutyambai rĩa kũhoya rũtha rwa ndwari kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte ũtungata-inĩ wake thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Ningĩ no amũkĩrĩte ihoya rĩa gũtiga wĩra rĩa mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti na gatha komishoni ya motungata ma rũhonge rwa borithi yanjĩrĩrie mũbango wa gwetha mũtongoria mwerũ wa rũhonge rũrũ. Wawerũ Nyambura nĩ aratarĩria. George Kinoti ararĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka rũhonge rwa ũthuthuria kwa ihinda rĩa mĩaka 4 thutha wa kwamũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo theri nĩ Ndegwa Mohoro. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 aratũire okĩrĩirwo nĩ mwahũ wa Kenya Kwanza, akĩrwo atĩ arahũthĩra gĩturwa gĩake kwagagia ateti a mwahũ ũyũ, na ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua ũrarĩire kĩharo kwehera gwake. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Munene wa borithi Hilary Mutyambai onake no ehereirie ũtongoria wa rũhonge rũrũ. Mutyambai oire rũtha rwa ndwari tarĩki 26 mweri mũhĩtũku, na gĩturwa gĩake ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ mũnini wake Nur Gabor. Mĩeri 6 ĩrĩa Mutyambai atigarĩtie mbere ya kũinĩkĩrĩria itĩna rĩake acagũrĩte gũthiĩ rũtha rwa ndwari. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave, consideration of his service to our nation and his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave. Gutiga wĩra kwa maabithaa aya erĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũtigegetie andũ aingĩ. Marakoretwo makĩng'ethanĩra na president na mũnini wake makĩria hĩndĩ ya kambeini, arĩa maramokagĩrĩra nĩ kũhũthĩra iturwa ciao gũkinyanĩria mĩto ya ũteti, makĩria makĩrwo atĩ marahahũraga ateti arĩa mararĩ mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Mr. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. You have no business in IEBC. You have failed as DCI. We don't want you to fail our elections. I'm sorry for those who may be misdirecting for reasons best known to them, but it's unfair to write to Kenyans, to write nakedly that the National Police Service has no, mandate to fight corruption. I think is I have no one to say, but please let people respect their conscience, not to write to Kenyans, not even to write themselves. But this war is going to continue. President William Ruto no arakoretwo akiuga atĩ gwĩkuruhania kwa Mutyambai na ũteti nĩkuo gwatũmaga ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ imwe cia Rift Valley wehererie, tondũ icoka cia thirikari citirahũthĩragwo ũrĩa kwagĩrĩire. IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Kazi ya IG ni independent kwa katiba, ako na mamlaka ya kikatiba ya kusimamia usalama Kenya. Rĩu Ruto athukĩtie komanda wa thukuru wa ũrutani wa borithi Japheth Koome aihũrie gĩturwa kĩa mũnene wa borithi na agatha komishoni ya motungata ma borithi yambĩrĩrie mĩhang'o ya gũthura mũtongoria mwerũ wa rũhonge rwa DCI. Koome akindĩrwo egũkorwo arĩ wa mbere rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 gũtongoria rũhonge rũrũ arĩ na ũhoti wa gũthondeka bajeti ya borithi na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma mbeca iria cirĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mũnene wa borithi araragĩra rũhĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna coconut milk na ũkĩ. Coconut milk nĩ yagĩragia ngothi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgucũka kwayo na ĩgakorwo ĩrĩ na ũgunyi wayo. Geisha long lasting family soap. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway, ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na no wĩ ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thayo ngoro-inĩ thayo. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only, na kuo Juja tũrendia 895. Matu twenjete borehole tũrakwenderia 245,000 ũkabukna 50,000 na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere obici-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tũcokereria rĩngĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ugete thirikari yake nĩ kũrutithania wĩra na rũhonge rwa monanio ma ũrĩmi ASK nĩguo gũcokereria riri wa monanio ma ũrĩmi na nginya biacara kuma icigo itiganĩte. Sakaja arĩtio hĩndĩ icera rĩake monanio-inĩ maya marĩa macokereirie thutha wa kũhingwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Muthenya wa kerĩ thutha wa ihingo cia monanio ma ũrĩmi na wonjoria Nairobi kũhingũrĩrwo mũingĩ, mĩhang'o no ĩthiĩte na mbere oro wega. Kuma honge cia thirikari, kambuni kĩũmbe, ikundi cia gwĩkũria gatagatĩ ka aingĩ makĩgĩa na mweke wa kuonania indo na motungata mao. Tũndiraga na mĩtĩ ya avocado has, tũkũragia matunda na tũka propagate seedlings. Ũtathiaga ugaga nĩ nyina ũrugaga wega, no niĩ ũmũthĩ nĩ ndona ũndũ ũngĩ mũnene na ndĩĩraga ndĩ mũrĩmi mũno, no rĩu ndakora ũrĩmi wĩkuo. Na ndona atĩ to nginya marigũ mendaga gũthererio gũkũ thĩ, na ithuĩ twĩhũthĩra ya gwĩkĩra mahuti kĩkĩ, mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ very clean nĩgetha irigũ rĩu rĩkagĩa na hinya na rĩgaciara ũrĩa kwagĩrĩire. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, arutwo kũhĩtũkĩra irabu ciao cia ũrĩmi iria irĩ ngumo ta 4K Club matitigĩtwo na thutha monanio-inĩ maya. Tumekuja hapa kwa kufuga sungura. Tunafuga sungura ya California White na Rex. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na munini wake Njoroge Muchiri magĩkinya monanio-inĩ maya na kũgĩa na ihinda rĩa kũhungura honge-inĩ ngũrani na kwĩyonera marĩa mekuo. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rwa kũrĩa macerete makĩyonera kuma ũrĩithi wa ng'ombe o nginyagia ũtaaramu wa ũrĩmi wa irio na mĩmera ũrĩa ũkinyanĩirio na njĩra cia kĩrĩu. We need to make sure that this becomes a place of opportunity, that throughout the year we have activities. We are now opening the Expo Center tomorrow. The president is opening it, that people can be using to exhibit, and that we can use this as a place to get opportunities for our young people, and for those in, in whether it is manufacturing, whether it is in whatever other business aspect, so that year throughout the year, that this place must be a beehive of activity. Koretwo tutakĩrĩ wĩra-inĩ mĩaka ĩrĩ, no rĩu nĩ tũracokire na nĩ ndĩrona kwĩna lot of kwĩna maũndũ mega mũno marathiĩ na mbere. Ũrĩ mũthenya wa kerĩ wa monanio maya ma ũrĩmi na biacara ma Nairobi, mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie ũrĩ othe, onjoria arĩa marehete indo ciao makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ thutha wa President William Ruto kũrugũria monanio maya mũthenya wa rũciũ, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Hihi gũgĩkinya rũciũ Thursday na Friday tũrahopu nĩ gũkorwo na turnout njegega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgũtware mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ makĩria ya 30 magatigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba 18 kũhĩa na indo ciao gũthũkangio nĩ mwaki itũra-inĩ rĩa Kwareri taũni-inĩ ya Kikuyu. Arĩa marahutirio nĩ mwaki ũyũ nĩ maratharĩkĩire ngari ya kũhoria mwaki ya taũni ya Kiambu na mahiga nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ gwĩkinyia na kũhoria mwaki ũyũ. Mwana wa mĩaka 3 nĩ akuĩte thutha wa kũhĩra nyũmba itũra-inĩ rĩa Kwareri Kikuyu, gũkũ indo cia makiri ma mbeca igĩthũkangio nĩ mwaki ũyũ. Kulikuwa na magas kwa nyumba, naweza sema multiple of houses walikuwa na gas. Sasa hii nyumba ikishika, alafu ni nyumba ya mabati, mabati ni kama mafuta taa makaratasi. Ikianza kwa nyumba moja inasambaa kwa nyumba zote, gas ndio ikishika inalipuka. Nani angekaribia aweke maisha yake kwa danger na gas inalipuka? Sitakugonga na wewe pia ukufe. Mwisho mwisho ena mwana urakwiriire nyumba ni kana kanika kana kamia kena na kana kau tutiroi kono korwo gutiri andu maramenye gokorwo kwina mwana urari nyumba. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo ũranjĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ũracoka gũtherema na ihenya na ũratamba nyũmba-inĩ ingĩ 18 cia mabati iria irakuhĩrĩirie. Moto ilianza nyumba ya katikati na sababisho ya hiyo moto hatukujua kenye kilisababisha hiyo moto. Ugabu turauga he kwina mwaki nĩrĩo andũ marokire turetanire andũ maroka marabunja nyũmba. Nyũmba ĩyo rĩ kũrarĩ nginya na ciana, ciana nĩ irarutirwo wega na cirauma. Koguo mwaki ũcio tũtingĩhota kũmenya ciana kokorwo nĩcio cirakirie kana ũrĩa kũrathire hau tũtingĩhota kũmenya. Ngari ya mwaki ya kaunti ya Kiambu ĩrakinyire icereirwo na ĩratharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na mahiga na maabithaa kũhoria mwaki maraingatithio kuona magĩkinya marakorire nyũmba ĩhĩte. Tungeokolea vitu mingi, si hata kitu tu, vitu mingi sana. Tuna count hasara. Sasa kama kuna firefighters around, lakini wanakuja kama kita kitu imeturn to ashes. Wanasaidia nini? Kwenye wako angalau mkisikia kuna emergency somewhere, at least kazeni kamba, mkuje msaidie watu. Tunaumia sisi. Riu marenda kihumo kia mwaki uyu githuthurio na aria mahireirwo mateithio kwanjiriria miturire yao weru, na no marenda ngari ya kuhoria mwaki hakuhi niguo mutino ta uyu waumira ukang'ethanirwo naguo. Well wishers andu a Gikuyu tunyitane tuteithie family icio na tuge nĩ tũkwenda county government governor wa Kiambu acokie ngari ya mwaki gũkũ Kikuyu nĩguo tũkahotaga kũhĩta mĩaki narua in case of any disaster, tũkahota ku address maũndũ mau narua. Na o rĩngĩ njokeria andũ a kĩanda kĩa Reri ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩao gĩa kũnyitanĩra. Twakĩgeria kũhoria gũkũ gũtirĩ na maĩ, anake maroka na icakũri tũrageria kũhoria gũikara thutha wa gũikaranga mwaki ũgĩũka kũhora nĩguo thima moto ĩrokire tũraigua ĩroima Kiambu. Tene gũkũ Gĩkũyũ nĩ gwakoragwo na thima moto icio, rĩu tũticionaga, no rĩu mwaki wakana ngari ĩgĩkoima Kiambu ĩkinye hau Ona ndiũ kana nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩatharwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kwareri, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo, thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthũrima ũkinyanĩru wa aruti wĩra a honge itiganĩte nĩguo gũkũrana kana nĩ mandĩkirwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Gavana wa kaunti ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata, augĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra o mũndũ araruta wĩra kũringana na mathomo make na kũhĩtana na aruti wĩra a mathara, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Murang'a, Victor Kĩnuthia, aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mothers Union taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩrugũrĩirio, aruti a wĩra kaunti ya Murang'a makĩria ma 2000 makĩyumĩria. Gavana wa Murang'a, Irũngũ Kang'ata, nĩwe ũrugũrĩtie mũbango ũyũ wa gũthũrima ũkinyanĩru wa aruti a wĩra kaunti ĩno, akiuga nĩguo gũkũrana kana nĩ mandĩkirwo wĩra kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ no gũtara aruti a wĩra a Murang'a nĩgetha tũmenye nĩ aigana, tondũ nĩ tũrecirĩria ta kũngĩkorwo na aruti a wĩra amwe hihi mũndũ wa wetirwo no no arĩhagwo, hihi mũndũ wehereire wĩra no no arĩhagwo. Koguo tũkoraga ngwĩciria nĩ kĩhoto tũtare andũ tũmenye nĩ aigana. Aruti a wĩra marathiĩ na maratathi ma kuonania gĩkĩro kĩa gĩthomo na ũrĩa mũndũ andĩkirwo wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩte wĩra angĩkorwo aingĩrire na kĩhoto, koguo icio ndĩngĩa rahisi mũno. Mũmbunge wa Kangema, Peter Kĩhũngi, augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia kũhonokia kĩgĩna gĩa kaunti na mũndũ kuongerera gĩthomo rĩrĩa abatara. Koguo njuge exercise ĩno nĩ gũtũma andũ aitũ matuĩke motivated nĩ ũndũ wa nginya kũruta wĩra na nĩ ũndũ wa nginya collect revenue na gũkorwo makĩigua me involved, kũigua me part ya county nĩ ũndũ wa gũtũma county itũ ĩkũre. Secondly, reke andũ mathome, because the government nĩ ĩkoragwo na provision ya 2% kwĩ mũndũ ũrenda gũthoma, nĩgetha andũ othe mekĩrĩre ũhoro wa gũthoma na andũ othe makorwo mũndũ rank yake ĩrathiĩ na gĩthomo gĩake. Mũmbunge wa Murang'a, Betty Maina, na seneta wa kaunti ĩno, Joe Nyutu, nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũgũteithia gũthinga marima marĩa mbeca cia mũingĩ cikoretwo cikĩũrĩra marima-inĩ ma aruti a wĩra a mathara, na oho gũtaũkĩrwo makĩria nĩ kũrĩa kwagĩrĩire kũrũngwo nĩguo ikĩro cia ũtungata wa thirikari ya kaunti wagĩrĩre. Twambĩrĩrie thirikari, andũ arĩa madrivaga agenda ya thirikari nĩ andũ arĩa andĩke, tũmenye nĩ arĩkũ andĩke, nĩ arĩkũ mena qualifications, nĩ arĩkũ matarĩ na qualifications, nĩ arĩkũ mena qualifications magĩrĩirwo gũkorwo magĩpromotwo. Koguo mũcemanio ũmũthĩ nĩ wa gũteithĩrĩria gavana kũhata thirikari yake. Na rĩu tũrenda andũ aya aitũ arĩa ama makoragwo makĩrĩhwo rĩrĩa kwagĩrĩire. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanio sub-county-inĩ ciothe 9 cia Murang'a kwa ihinda rĩa thikũ 3. God is good and all the time. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngĩ nakuo, Peter Masinde nĩ ahotanĩire ciringi 1 million thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa shabiki.com. Masinde augĩte atĩ arahũthĩrire ciringi 20 tu iria iratũmire atuĩke mũhotani, na rĩu nĩ aroria a Kenya magerie mũnyaka wao thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, kuona mũigana wa mbeca iria mũndũ arahotana ikoragwo irĩ kĩguni kũrĩ ahotani na nginya mĩtũrĩre-inĩ yao. Masinde erĩte a Kenya atĩ nĩ mũira atĩ mũthako ũyũ ndũkoragwo na mũthutũkanio kana kĩmenyano, na o ũrĩa ũraũgeria noguo wĩna mĩeke ya kũhotana. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki Mega Jackpot na nimeshinda shilingi 300,000. Imagine, niliomba Mungu na nikaweka 10 bob, imenipea 300,000. Nashukuru sana watu wa Shabiki juu ni watu wa ukweli, hawana ukora wote, na ninashukuru Mungu sana kwa kunipea hii pesa. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nimeshinda 1 million bonus kwa jackpot mbao. Hii pesa nimepangia kununua shamba na kulipia kwa watoto school fees. Nitazidi kuwahimiza waendelee kucheza hii mchezo, sio ya uongo, ni mchezo ya ukweli. Tuna furaha tele siku hii ya leo kuweza kuwapa na Masinde ambaye ni mshindi wetu wa bonus ya Shabiki Jackpot mbao. Masinde aliweza kucheza jackpot na shilingi 20 tu na hivi leo anaondoka hapa na shilingi 1 milioni. Kama unavyojua, desturi ya Shabiki ni kuwa tuko na low stakes na maximum bonuses. Ciringi 20 na mũndũ ũgwĩtwo Masinde ena mirioni yake ng'ima. Hau nĩho tũkũrĩkia mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, no harĩ mũndũ wĩna kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Nagi kandaitagwo Nagi. Nagi arauga ndahĩtagia taũkĩro arorio mũthĩ kaĩ gwathiĩ atĩa, na arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Aware Papa na nginya Anita. Mũthenya wa ũmũthĩ mathaa mataũkĩirwo tũgaire kũrĩ mũtaratara wa ndundu ya maminista ũrĩa ũrekereirio, kana mũtaratara ũrĩa ũrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ President William Ruto, nĩgetha tũkũmenyithie riboti icio ciothe na njĩra ndikĩru igũrũ rĩa mũtaratara ũcio wa ndundu ya maminista. Onake Magi Gĩthĩnji kuma Thũgũnũi nake nĩ akũragia kĩũria oro kĩu, marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kaflora, nake ndagagũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya kũnyitanĩra na ithuĩ, na ithuĩ tũgĩ kũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Kunyona.